change it slightly. Wakiri Philip Murgo na Cliff Mbeta magĩire na gĩikaro kĩa hamwe thengia ya gũkorwo mang'ethanĩire ihinda rĩa ciumia igĩrĩ tondũ nĩo marũgamĩrĩire mĩena yothe ya family cira-inĩ wa kũragwo gwa Cohen. Thutha wa mutumia wa Tob Cohen kwandĩkĩra ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ya Chiromo na kuga mwĩrĩ wa mũthuri wake ndũbatiĩ kũnengerwo mũndũ ũngĩ tiga we mwene, rĩu wakiri wake na wakiri wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwarĩ wa nyina na Cohen, Gabrielle Van Straten, maugĩte mĩena ĩyo nĩ iguanĩire kũnyitanĩra na gũthika mutigairi Tob Cohen. Sarah Cohen and Gabrielle Van Straten will participate as widow and sister respectively. I can speak at least for the sister and say that we are not opposed for Sarah attending the funeral. We are not opposed to that at all. So for the purpose of closure and for things to move forward and for this process to be over and for the dignified burial of Mr. Cohen, we had to come to a compromise, and that's what we have agreed. Onakorwo Gabrielle ndarĩ na thĩna na Wairimu gũgakorwo mathiko-inĩ macio, wakiri wa Wairimu nĩ ahoete wabici ya uthuthuria DCI hamwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ DPP gwĩtĩkĩra ihoya rĩa Wairimu gũkaheo rũtha rwa gũkorwo mathiko-inĩ ma mũthuri wake. That everything depends on obtaining a court order to facilitate this. We say this because on the very simple issue of Sarah Cohen attending the post-mortem yesterday, the DCI and the DPP were vigorously opposed. Family ici ningĩ nĩ ciiguanĩire gũgathika Tob Cohen Jumatatu kiumia giukite kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũgathikwo nĩ kanitha wa ayahundi, na oho family yugĩte gũtirĩ arata magetĩkĩrio gũgakorwo ho mũthenya wa Jumatatu. Initially we were saying it was supposed to be within 36 hours, but actually when I spoke to the chairman, it's supposed to be within 48 hours. So we are actually beyond that period of time. So the earlier we do this, the better. There are many people who call themselves friends of Tob Cohen. Some have been very vocal in the press. This will not be for them. Makinya maya ona moetwo, igooti nĩrĩo rĩrĩgĩrĩirwo gũkaheana rũtha rwa Sarah ũgakorwo mathiko-inĩ macio. Thutha wa ngucanio cia nũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthika mwĩrĩ, atumia erĩ nĩ maiguanĩire nũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthika mwĩrĩ mũthenya wa Jumatatu. Ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kũhe gĩtĩo kĩa mũico kĩa mutigairi. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.